kwiragwo thakame ni ndito gukira mai no nitaguo family ya Mutigairi Dixon Kihika Kimani onanitie thutha wa atumia ake anana guka hamwe na kuuga ati ni mathingite miatoka iria ikoretwo ikimagayukania o kahora. Ereke gucokia thutha hanini nginya kiambiriria kia mwaka uyu riria atumia aya anana hamwe na ciana imwe ciao mathire imwe kwa imwe nginya mugunda-ini wa Mutigairi Kihika wa ika 42 mwena wa Gacura Nakuru. Maiyuirwo ni matukuya magituanga kihingo niguo matonye thiini thutha wao kuona ta megukungio wara ni mwari wao Susan Kihika makiuga endaga gutongoria ugai wa indo cia ithe. Ndio wanatufungia milango jana na leo na sisi tunafunja. Kuna makesi kotini inaendelea lakini wamekataa kugojea koti. Na tuko na ubaya sana kwa roho zetu. Yaani tumekasirika. No mothe mugambo ni ucenjetie thutha wa speaker uyu wa mbunge ya Nakuru kwamurwo kamiti-ini ya gutafarira kambi-ini cia Jubilee thiini wa gicigo kia Rift Valley ni President Uhuru Kenyatta. Family no ni amukirite ripoti iyo na gikeno na kuuga ni mamuhe irathimo ciao otoria ithe atigire amurathima atanakua. Nie ndemwira ati ni arathimirwo ni ithe atanakua atigitie miaka 2 akimwira ni amurathimira wira ucio woteti na tondu ni tuonete onake Ngai ni aiguire uria arathimirwo ni ithe ri akahutia thamaki aitu makona no marutithania wira nake ri nikio turacokanirire ta nyumba ya Kihika. Nyumba ya Kihika ni nene muno na turacokanirire kanini na kanene turera na ati haaro citu tutigwitikira itumirwo ni ateti citweke cia guthukia wira wa Susan. Maundu macio mothe mari magatheti-ini ni tuninite tondu mwana uyu witu onake ni okite kuri ithue na akahoya kirathimo. Atumia aya ni meririte kwanika family ya Kihika nja kugerera ngucanio iyo yari Gacura. Ona gukiri oguo maugite matuko ya maria mari namo matierekeirio Susan. Niguo ngwenda gukirarify haha njugi ati ithue tutiari na haaro na Susan no ni twari na haaro gatagati-ini gaitu ithue andu a family. Leo Susan yakorirwo ni uhoro tondu ena ritwa inene. Ithue Susan tumunyitete hapa kwa hapa. Inyua pizani muhore kura cia nyu na njira ya agireire mukimenyaga Susan ari mucii na tumunyitete na njira nene muno. Susan ni umwe wa ciana 48 cia Mutigairi Kihika na githurano-ini giukite arahuranira giti kia useneta mwena wa Nakuru. Kugerera njira ya thimu Susan augite ni akenete ni gucokanwo na family yake ringi na kamarekera kuria arongoreirie gutungata aikaria Nakuru na kihoto. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura.